gacagura atongoria aria mari kiama-ini kia UDA kuma president nginyagia MCA. Rigathi Magathĩ ni speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi na governor wa Nyeri Mutahi Kahiga aria maugĩte ati gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũiyũkia ũtongoria wa Gachagua. Na nikio ndoka andu akieni ndi mutongoria wanyu ndi mundu wina mugunda kuria mbiriri ndi na mugunda ungihaka kuret ndi na andu kieni tuyaine twitanaga ng'ania wa ng'ania turore kieni giki gitu gitikae gutwarwo mung'ethaniro ni ya kujaribu kuhakikisha kwamba IEBC na Chebukati wamepakwa matope. Baada ikifika wanajaribu kuona kama Chebukati ataondoka, atakubali kujiuzulu. Hii jama walianza 2018 na nikaiona ikaletwa kwangu nikaikataa. I refuse to approve that report. Demoire ndari na munyaka litarere Rigathi wa Gachagua mwana wa Maubabu hau ogerie gotire thaka mĩongo ita Kenya. Ateti aria marugamite na kiama kia UDA kaunti-ini ya Murang'a no mathite na mbere na kuha muingi mothe wa ira magĩtuĩkania matura ma Kitito, Kinyangi, Macphairce na Mukundi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga. Matongoretio nĩ Senator Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa governor, John Nyoto ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa Senator na Betty Maina wa gĩturwa kĩa mũmbunge wa kaunti no mekĩrĩire William Ruto kambĩini gũkũ makĩũria mũingĩ ũgathura thuti ya kĩama kĩa UDA. Tuoka kumwira muthuri ucio ni muthuri mwega tucoke tumwire munyitirire thigari ciake ni mwatwona thigari cia Ruto kahinda gaka ni karia keragwo ni gaka hindi meruka tutigaretie thikũ 14 no nginya twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra Ruto na tũgwĩtĩkĩra tu tugetekera gukira tene twikie kura ndimwire atiriri ona thibitari itu ya Kinyangi riu ni tugite kahinda gwathura thirikari ya UDA tutigirire thibitari itu ina dawa hindi ciothe na githe tiguo muharaniri wa gĩturwa kĩa governor kaunti-inĩ ya Mandera Aden Mohamed nĩarugũrĩtie kĩoneki gĩake kĩrĩa augĩte nĩ gĩa kũgarũra ũthiũ wa kaunti ĩno na kũrĩa eranĩire gũgathukĩra ciringi bilioni 2 na milioni 500 kũrĩ ahũri biacara anini mĩaka-inĩ 5 ya wathani wake. Aden orĩtie aikarie matue itua rĩa gũkana mũthura hatarĩ wagagu amũkũrika gwake thĩinĩ wa kĩtatĩno gĩkĩ gĩũkĩte gĩkana gĩkuĩte kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mũingĩ wa rũgongo rũu rwa bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera. Julius Karithi wa Munene arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Igongoni nĩrĩa rĩhumbĩtwo riri wa mwanya nĩ kukuĩtwo ciranĩro kĩri kũrĩ kaunti namba 9 ya Mandera ũrĩa warĩ minister wa ngwatanĩro ya Afrika irathĩro Aden Mohamed akĩrugũria kĩoneki gĩake. Creation of a revolving fund called an SME fund, small and medium-sized business fund, of 2.5 billion shillings over the next 5 years. What that fund is intended to do is to provide access to credit without payment of interest that would be revolving to provide support to youth and to women of this county of Mandera. Ũingĩ wa kura kaunti-inĩ ĩno rũgamĩrĩire kura itanyihĩire 217 iria gĩcunjĩ kĩnene gĩacio kĩorotithĩirio mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa governor ũrĩa mĩto yake ya kũgarũra ũthiũ wa gĩcigo gĩkĩ kũingĩrana na matanya ma mũingĩ. We will make sure that all the intra-county roads are serviceable and can be used as an all-weather roads between now and when we come. Aden Mohamed augĩte nĩwe mwagĩrĩru gũkinyanĩria mabata ma gĩcigo gĩkĩ na wona mũingĩ wa mũthura agatigĩrĩra nĩ athukĩra kĩgĩna kĩa basarĩ ciringi milioni 500 kwambatĩria ikĩro cia mathomo kũrĩ arutwo arĩa kaingĩ magirĩkaga makĩenda kuongerera mathomo kumana na ũkĩa. That is going to make a significant difference in making sure that poor children from poor families have no challenges of being chased away from school.
That is something that we will make sure that is done transparently, and everybody who gets these scholarships and bursaries will be posted on the notice board of every sub-county so that there is no secrecy on who gets it and who doesn't get it. Mohamed arauga gicunjĩ kĩa 30% gĩa kandarathi ciothe iria irutagwo nĩ thirikari yake kĩreheagwo atumia, andũ ethĩ na arĩa maikaraga na wathe gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ aigua ũrugarĩ wa wathani wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Nega muno Julius Kareithi wa Munene. Na kĩrĩa warĩ gavana wa Isiolo Godana Doyo nĩ arugũrĩtie kĩoneki gĩake kĩa maũndũ marĩa aratanya gũkinyanĩria kũrĩ aikari a Isiolo athurwo ta gavana gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩtigĩtie ciumia 2. Kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na kũhũrana na ng'aragu nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa Doyo erire aikari akahingia magĩkamũthura ta gavana wao. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩwe harĩrĩirie riboti ĩno. Akiarĩria aikari ma Isiolo hĩndĩ ya kũrugũria kĩoneki gĩake kĩrĩa kĩrĩ na maũndũ 12 marĩa atanyĩte kũbingĩria aikari ma kaunti ĩno, ũrĩa warĩ gavana Godana Doyo na ũrĩa ũranyotera gĩturwa gĩkĩ kĩthurano-inĩ twerekeire, augĩte kũgacĩrithia ũgima mwega wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na kũbũrana na ng'aragu nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa aramũrĩka na njĩra nene. Afya ndio muhimu zaidi kuliko mambo yote. We promise we are going to have Afya Center in Isiolo Hospital. Doyo ũrĩa wĩna tigiti ya mũbũranĩri kĩũmbe augĩte nĩguo kũbũrana na ng'aragu iria igũmagĩra aikari ma icigo ici mabinda kwa mabinda, ekũthondeka mũbango wa gũtega maĩ rũĩ-inĩ rwa Ewasonyiro na rwa Isiolo, gũthondeka ndemu iria igateithagĩrĩria aikari kũrĩma nĩguo kũimbia kĩondo kĩa irio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Sisi tutakuwa na drought and emergency programs ambazo itatusaidia sio tu address issues wakati wa drought, lakini mpango ambao itatuwezesha hata jilani zikitokea tunaweza kujimudu. Atongoria makanjo ya rũrĩrĩ rwa Somali arĩa maramunyita mbaru mugĩte matirĩ na nganja atĩ Doyo abeo kanya kangĩ nĩ agakinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere iria itakinyanĩirio. Na tumekuja pamoja kwa sababu tumeona katika hali ya kuvutana sisi hapa Isiolo kidogo mtadiagress, watu wetu wameumia, na kama mtu unakuwa mbaya maana siasa hapa anachukua mkuki hapa anachukua fimbo yake ni kura yako. Tunataka Isiolo ambaye watu wote watapenda na wataishi na tutakuwa na salama. Godana Doyo araburana gĩturwa kĩa gavana wa Isiolo rita rĩa kerĩ, gĩturwa kĩrĩa kĩiyũkirio mwaka wa 2017 nĩ Mohamed Kuti, gavana wa ihinda rĩrĩ, ũrĩa augĩte ndegũtetera gĩturwa gĩake nĩ ũndũ wa ũgima wake wa mwĩrĩ kũhotoma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩrenda twambe tũikĩrie tondũ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ, na ririkana na tabarĩra ya kũmbũra mbĩri it is loading. Nĩ tũracokereria thutha kahinda gatarĩ kũraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyeri wetereri wa miaka 10 mũkinyu tuthure ndagĩtarĩ wa mathenge nĩwe wa ngũkũ atuĩke gavana, thibitarĩ citikanage ndawa, Nyeri ihure iganda, anake nĩritwo othe mandĩko mawĩra, kũgĩe na men fads, maĩ ma kũnyua na ma ũrĩmi, brands cia goro ta Nyeri coffee, Nyeri tea, itũngũrũ hamwe na indo iria tũrĩmaga ciĩkwo variation. Mwendi wa Nyeri wothe ũtĩte aciari no tendaga itherũ na maica ma ciana citũ arathugura wa ngũkũ, guothe Nyeri tũrathugura wa ngũkũ.
tuthure Wangũkũ. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, thurai tuthondeke utonga witu wa Nyĩrĩ na Wangũkũ. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nakwira wona wagwa taritwa riake ringi ni ukunyona. Prachi, nindanyita kire kiratumora kare tondu ndurenda kuigwa muyitu yake gweta ritwa ria boyfriend yaku. Nakwira ukihana. Prachi. Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithui itigaritie thikũ 14 githurano kana bũrũri ũrike githurano-inĩ kĩnene. Ateti arĩa maramatha kura cia gĩtĩ kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kwale marĩ ihenya-inĩ kwĩhũrĩra ndebe. Kĩama kĩa UDA gĩtongoretio nĩ gavana wa Kwale Salim Mvurya kĩrahũrĩra ndebe mũnini wake Fatuma Chani, nakĩo kĩama kĩa ODM gĩtongoretio nĩ gavana wa Mombasa Hassan Joho gĩtwarithĩtie kambĩini ya kũmathĩra Profesa Hamadi Boga kura. Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũhoro ũcio makĩria kuma kaunti-inĩ ya Kwale. Kambĩini cia ũteti wa kaunti ya Kwale nĩcirĩrĩmbũkĩte ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana makĩhungura matũra matiganĩte kũmatha kura. Tampa Madam Chani kura. Gavana ũrĩa ũrehera thutha wa gwathana itĩna rĩa kerĩ Salim Mvurya no athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe mũnini wake Fatuma Achani ũrĩa ũramatha kura na kĩama kĩa UDA. Wale wenzangu wameshindwa, hawajui wafanye nini, manake mama Achani Fioni si mgeni, ndivyo ama sivyo? Na mama Achani amefika Fioni, mradi upo ama haipo? Na kila mahali, kila pembe ya Kwale ambayo mimi nakanyaga, ukifika utapata mradi wa mama Achani na gavana Mvurya. Ngago ama sivyo? Sasa wale wenzangu wakitembea, mtu alikuwa PS hana mradi, mwingine alikuwa Kilindini miaka yote hana mradi, wakizunguka mbali na matusi waoneshe nini? Mimi nawahakikishia mama Achani uzoefu anao, ukakamavu anao, yeye ni mchapakazi. Kama angekuwa mchapakazi, hata mimi Mvurya nisingepata sifa ya maendeleo Kwale County. Ni kweli si kweli? Munisaidie mtoto wenu nipate uongozi. Kiti cha kina mama ni kama vile mbunge. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 muweze kuniangalia kwenye uongozi wa kiti cha kina mama. Kĩama kĩa ODM na kĩone kĩhungurĩte matũra ma Bongwe, Gombato, Twaka na Ngombeni gĩgĩtongorio nĩ gavana wa Mombasa Hassan Joho. Gũkũ makiuha aikia a kura mehande na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Profesa Hamadi Boga ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩu na kĩama kĩa ODM. Naomba mtupe nafasi tuwafanyie nini kazi. Na tena huyu Boga ni kiongozi ambaye akiingia wazungu wanasema he has potential for the future. Umeelewa? Sisi tunataka kushirikiana na Wakwale wote na kuwaleta watu wetu pamoja wawe kitu kimoja. Kuna wenzetu ambao wanatafuta kura kutumia ukabila. Sisi tumetaka ugatuzi ili Wakwale wajipangie mambo yao. Ninataka wakina mama mufanye biashara za kiserikali. Government tenders wakina mama ndio zinatajirisha watu. Nakĩo kĩama kĩa Pamoja African Alliance kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa Kilifi Amason Kingi kĩhungurĩte icigo itiganĩte cia Tiwi na Kubo ya mũhuro. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana na kĩama kĩu Lunganzi Chai akĩhoya aikia a kura kũmũikĩria kura kwa wĩingĩ, eranĩire nĩ agatigĩrĩra nĩ ahotithia ikundi cia andũ ethĩ na atumia gũkinyanĩria iroto cia umatho ũngĩtĩĩka. Tukiajaliwa, gavana wa pili wa jimbo letu la Kwale Lunganzi Chai Baba ni Amina Hussein
atahakikisha kuwa kina mama na vijana wameweza kufanya biashara na serikali yao ya ugatuzi ambayo ni haki yenu. 30% ya biashara ama kandarasi za serikali yetu ya ugatuzi zinatakana zifanywe ni vijana na kina mama. Mimi kama Zainab Chitangi naomba hii nafasi niende nikawakilishe akina mama, watoto wetu wasichana, watoto wetu vijana, ili uongozi bora uweze kupatikana. Sababu twasema uchaguzi unaokuja seneta ni Muzo Wanzili ili akabiliane na serikali ya kitaifa kwa manufaa ya watu wake. Hado-ini ha Mīaraho TV de kaunti-ini ya Kwale, jitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nega muno Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi nĩ riboti ĩyo yaku. Kĩhĩtahĩtano gĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Taita Taveta no kĩragwata ũrugarĩ. Ahũranĩri marĩ ihenya-inĩ rĩa kũgeria gũkinyĩra ngoro cia mũingĩ itigarĩtie o ciumia igĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩnene gĩtabanio. Gĩturwa gĩkĩ gĩa kaunti ĩno kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 13 arĩa maratharana kura itanyihire 180 cia kaunti ĩno. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Kareithi wa Mũnene. Kaunti namba 6 ya Taita Taveta ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti iria ũrugarĩ wa ũteti wambatĩire nginyagia hakuhĩ gacumbĩrĩ, na thengia ya gũkorwo ĩkuĩte aikia a kura 181,827. Ithabu rĩrĩ rĩgũcehũranio gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri 13 arĩa maranyotera gĩturwa kĩa gavana. Akĩaria thutha wa kũhungura itũra rĩa Voi, Andrew Mwandime ũrĩa nĩ mũmbunge wa Mwatate na mũranĩri kĩũmbe wa gĩturwa kĩa gavana orĩtie aikari matua mao na ũbacĩrĩru hatarĩ gũthing'ĩrĩrio ona kana kuhwo na thendi. Hili jimbo la Taita Taveta linajulikana kwa rasilimali. Je, hizi rasilimali ziko wapi? Ukichunguza utaona yote hayo ni kwa sababu ya uongozi. Arauga ona gũtuĩka mbĩtĩka gatagatĩ-inĩ ka ahũranĩri ciakĩrĩirie harĩ bata wa ateti gũkorwo marĩ mũhari wa mbere kuonia mũingĩ njĩra cia kũiga thayũ kĩmera tũrĩ. Na tiba dawa ni Andrew Mwandime wa kujaa. Wengi hawajiamini, lakini wakati huu tumetoka kama wakujaa, na msidanganywe ati independent ati hana MCS. Ukiwa independent, maamuzi ni yenu. Wendi Nairobi kwa chama kuuliza ruhusa. Ni nyinyi wenyewe mnafanya mambo yenu hapa kwa hapa. Atongoria arĩa marariũnga matũra maya mathiũrũrũkĩte na ndũmĩrĩri ya kwarahũra ũgima wa mwĩrĩ mwena ũyũ na kũhĩtana na ũkĩa ũrĩa ũgomeire famĩlĩ nyingĩ. Tumekuwa tukichagua magavana wanaangalia tu pesa serikali kuu. Wakati hela serikali kuu iko na matatizo, basi madawa hakuna hospitali. Yani tabu moja kwa moja. Hakuna dawa, hakuna vifaa hospitalini na madaktari hawalipi. Kwa hivyo tunapoenda tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kuchagua gavana mtendakazi, sio mtu ambaye tunamtuma kuchapa kazi alafu anaenda kushika shughuli zake tofauti. Ribotera Mīaraho TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nega mũno Julius Kareithi wa Mũnene. Arutani a Natharĩ kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ magĩte na gĩikaro na ũmwe wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa ODM Gideon Mung'aro ũrĩa matarĩirie marĩa mangĩenda amekĩre angĩkahotana ta gavana. Arutani aya maugĩte atĩ magĩrĩirwo nĩ gũtambũrwo ta arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩ na ũritũ nĩguo makamũkĩraga marĩhi ma kũmateithĩrĩria ta arĩa mandĩkĩtwo nĩ commission ya motungata ma arutani. Iko na shule 40. Arutani aya a Natharĩ kuma kaunti ya Kilifi matarĩirie gĩthĩnĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera wĩra-inĩ wao wa kwamba mũthingi wa ciana iria irambĩrĩria mathomo. Arutani aya maugĩte kaunti ya Kilifi nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ thĩna wa ng'aragu, ũndũ ũrĩa ũcangagĩra aingĩ a arutwo kwaga kũroka cukuru o mũthenya, na rĩrĩ nĩ ithenya maugĩte rĩngĩihũrio na mũbango wa kũheana irio cukuru-inĩ. We are dealing with parents who have no jobs, wazazi ambao hawana vibarua vya kuwapatia lishe ama kuwapatia chochote cha kulisha watoto. Kwa hivyo tunahitaji hiyo maziwa irudi, alafu tena utufanyie mpango kila shule tupate feeding
program isaidie watoto wetu. Makiaria na muhuraniri wa giturwa kia gavana wa kaunti eno na tigiti wa kiama kia ODM Gideon Mung'aro, arutani aya oho marenda angikahotana ta gavana agabanga kigena gia kumwongerera mishahara na mataburo tado marutaga wira kundu kuri na uritu. Kuhusu yale mambo ambayo tunashughulikia saa hii ni kuangalia tupate guideline ya kuhusu haya mambo ya hardship allowance kwa walimu wa ICD, lakini ataongea mwenyewe yuko hapa, lakini tunajaribu kusukuma kwa sababu mimi ninafanya kazi karibu zaidi ya yule wa awali. Kwa hivyo najua yale masuala ambayo yanapangwa. Kwa hivyo walimu wa ICD msiwe na hofu na gavana Mung'aro kwamba we create a housing project for teachers. Teachers are very good servers, ndio? Na tumeongea na Imarika and we are a very high level stage kabla nilipotoka ile ofisi. Kwa hivyo nataka Mungu akiniajalia nikiwa governor pia tuendeshe mradi huo. Ndio walimu waweze kujivuna, mtu aseme mimi ni mwalimu nalipa sio ile mkopo wangu peke yake nimechukua Imarika, but nalipia nyumba yangu ambayo nikimaliza mkopo itakuwa yangu mwenyewe binafsi. Mataririe ona aria mogerera ikiro cia mathomo matire matamburwo na ona kandarathi iria makoragwo mandikanire na kaunti cimaigaga na wagagu tondu wira wao no thire ihinda o riothe. Ujue ya kwamba walimu wale wa 2021 bado wako permanent, wako contract. 2019 walikuwa confirmed by words, but in real sense hapo kwa payslip hakuna, bado naridi probation. Ni kweli ama ni uongo? Yangu mimi inaridi contract. Tengea hawa walimu mfuko wa basari ambao utakuwa pengine it is meant for the teachers. Manake wakati mwingi tunapo apply unaambiwa huyu mwalimu ana kazi tayari, huyu hakuna haja kufanya nini ya kumpatia basari. Tumesema tunataka tuweke karibu kwa sababu malengo yangu hasa tukishaunda akaunti ya Kilifi tutawajumuisha walimu wengi kwa kamati hasa ya elimu. Nimesema kamati ya basari ya county kama ina members 20, walimu watachukua 3/4 ya share ya hiyo basari. Mung'aro augete arutani ne makarubuyo na njira ya mwanya angikahotana na nikio athurire munini wake kuma ruhonge ruru niguo agateithiriria kwaririria mathina ma arutani. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jehia. Nega muno Gathoni wa Jehia ni undu wa riboti iyo yaku. Ategia thamaki kaunti-ini ya Mombasa ni maikitie mateta makiuga ati ni gukoretwo na unyihu wa thamaki kumana na uthukangia wa maria maturigiceirie. Iguru riu ategia magwite ati wagi wa indo cia kiriu cia kuiga na kuhehia thamaki nicungiriire mathie hathara amu mahuthagira njira cia tene cia kuiga magetha mao ihinda iraya. Mase wadi wa murithi ni horo cio makiria. Mwena wa Old Town ategia ya majagi gutega iria-ini rio bende mathaini ma thaa kenda cia bwaini nginyagia kiroko na maruga ati kuthuka kwa maria maturigiceirie no nyibu wa njira cia kiriu cia gutega thamaki nikio kigumo kio nyibu wa thamaki igicigo-ini giki. Most of our fishermen hawendi tena baharini kwa sababu they lack the equipment to go further to catch the fish. Kwa mtaji wa shilingi 50,000 wanaweza kutengeza samaki wenye thamani ya shilingi 300,000, lakini hawajapata market ambayo kwamba iko tayari kununua samaki kama wale. Ategia ya mugite wagi wa indo cia kuiga na kubebia thamaki ni uboronge utumaga thamaki ciao ithuke na ibenya. Wajua, anything you want to give to the fishermen, first mfate mvuvi umweleze kile kitu anachohitaji. You cannot assume wewe mvuvi mimi nitamletea kitu so and so awe advance, itakuwa uongo. You have to sit down na ule mvuvi umuulize changamoto zake nini, akueleze ili ukimletea kile kitu yeye ambacho ataweza kukimudu kukitumia. Mwena wa Miritini maundu mabana ogwo oguko aikari na ategi makiuga mesiragia kwanjiririo kwa reri ya kiriu ni icukiro ria maguta ni gukubingura mieke mingi ya mawira no inde wira wao nducenjetie. Tulikuwa tumetarajia tupate malipo mazuri kama alivyotuahidi. Tulikuwa tunatarajia tupate cold storage. Tulikuwa tunatarajia tujengewe soko. Tulikuwa tunatarajia tupate vifaa vya uvuvi ambavyo vimetuwezesha kwenda kuvua Indian Ocean. Hizo ahadi zote hizo sisi hatujazipata. Huu ujenzi uliokuja umechafua vumbi, samaki pia wamehama, wamerudi kule ambako wanatoka. Hakuna ambacho kinakuja katika huu mto wetu. Uvuvi umezoroteka sana.
tuko na shida kubwa ambayo watoto hata wako nyumbani hawasomi. Ona gukiri ogwo ategia ya mugite mekuthie na mbere na kwiyumiriria na kire kinini matega makagayana amunio maroretwo iguru ni bamiri ciao. Kama pia county government iangalie katika ile pesa ambayo budget allocation inaekewa fisheries, hiyo wavuvi pia watakumbukwa. Hakuna mtu ambaye akienda, mtu anataka kwenda baharini alafu anakuja na kama shilingi 150 na ni wawili. Gelibotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Ni wega muno Masi Wadia wa Murithi. Thirikari kaunti ya Kilifi ni ajiririe tabarĩra njerũ ya ũthondeki wa makara ĩkĩhũthĩra makoro ma mĩanga na rĩ nĩ itemi rĩa kũhukia ũtemi wa mĩtĩ na ũcini wa makara. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango mwena wa Chonyi kaunti ya Kilifi, afitha munene wa hinya wa thitima Wilfred Baya augĩte thirikari nĩ ĩrugũrĩtie macini o hamwe na indo cia gũthondeka makara ma kĩrĩu marĩa augĩte atĩ nĩ matheru na matingĩthũkia marĩa matũrigicĩirie. The aspect of this energy planning process is the need to mainstream clean cooking energy, because for a long time in this county, and not only in this county but in the country as in general, cooking energy has not been prioritized. Oho Baya nĩ ongereire atĩ thirikari nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra cia gũthomithia mũingĩ ũrĩa ũngĩhũthĩra macini ici nĩguo ũhote gũthondeka makara maya. Tabarĩra ĩno nĩ ĩmwe ya mĩbango ya ũigithia ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gwaka na gũkũria iganda. Tutakuwa tunafundisha watu wetu, vikundi vya wamama, vikundi vya vijana, jinsi ya kutengeneza makaa ya kisasa, charcoal briquettes, na katika zile charcoal briquettes itaweza kusaidia kupunguza deforestation, itaweza kusaidia kupunguza mambo ya charcoal burning. Hii tukiwa nayo, gavana wetu, waziri wetu ama viongozi wa Kilifi watakuwa na uwezo wa kutafuta investors ama wahifadhi kuja kuweza kuinvest katika mambo ya kawi ndani ya Kilifi yetu. Afitha a hinya wa thitima nĩ macerete ceceni-inĩ ĩmwe ya ũrutani ya Mwarakania mwena wa Chonyi kaunti ya Kilifi kũrĩa marugũrĩtie mathomo maya ma ũthondeki wa makara na indo cia kĩmerera. Mutaaramu wa uciarithia wa hinya wa thitima Jekonaya Kitala augĩte thirikari rĩu ĩhũthĩrĩte makĩria ma shilingi milioni 400. Vile teknolojia ile tunaiona kwamba itatusaidia kuanzisha viwanda Kilifi County vya kutengeneza makaa ambavyo vitatengeneza nafasi za ajira. Tujue muhogo hutengenezwa makaa, hivi leo tumejua vifuvu tunaweka tu, tukipata moshi kumbe unaweza kukitengeneza ukapata makaa. Tunashukuru sana. Aikari kuma Mwarakani arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gũthondeka makara maugĩte gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmateithĩrĩria hanene kwĩyeherania na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera rĩrĩa marahũthĩra ngũ. Tunashukuru kwa ajili ya mafundisho haya kwa sababu tulikuwa tuna shida. Tunapika na kuni, moshi, kila kitu. Ukitoka hapo kupika basi umejaa, macho yamejaa uchafu, yamejaa machozi. Lakini mafundisho haya yametufanya tukitengeneza haya makaa ambayo tumefundishwa hatutakuwa tena na moshi wala nini. Jerifotera Inoro TV, Jetago Mogai wa Mwaura. We didn't know that Eva was at